Hĩndĩ ya kũrugũria ngari iria cirĩhũthĩkaga wabici-inĩ cia gĩthomo, President William Ruto arĩ ceceni-inĩ ya gũthomithia arutani a ciana iria cirĩ na wathe KISE nĩ akũmithĩtie ciĩko cia ungumania thũgũrĩ-inĩ ya mĩgũnda iria cirehete itu rĩa kĩeha thutha wa andũ kũhamũrithio cikaro-inĩ ciao. We have challenges of land all over the country, and we're trying to align. We're trying what we must get rid of in the whole of this is impunity. We must get rid of impunity. We cannot allow impunity in Kenya. You know, we all must play by the rules. We are all equal before the law. The people who, using impunity, want to bring fake titles, seek entitlement to what is not theirs, that's not acceptable. President arauga kũrĩ andũ megwatĩire gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ceceni ĩno ya KISE kũrĩa kũbatiĩ gwakwo kĩganda gĩa gũthondeka indo iria ciana irĩ na wathe cibataraga nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo na mĩikarĩre yao. So for the land that is in this institution, I am told some people have built flats around here on land that does not belong to them. So we are going to agree with them. We need the money to go and do the factory, so tutakata hapo watulipe pesa. Market value. Sisi tutaenda labda tuende tutengeneze factory ya kutengeneza devices ya watoto wetu. Tutaongezea ile milioni 500 nimesema tutatoa kutoka budget namna hiyo. So watu yako Bwana Karauri waambie sisi hatuna problem, tutawafanyia evaluation, watuletee pesa waendelee na maisha yao, ama kama sivyo mambo tu ni yale. Ona gũkĩrĩ ũguo, President arauga mbere ndaya arĩa megwatĩire mũgũnda ũcio hamwe na mĩgũnda ĩngĩ kũndũ gũtiganĩte nĩ makũheo kanya ga kuga kana nĩ makũhota kũrĩhĩra mĩgũnda ĩrĩa makĩte kũringana na thogora wa rĩu. Even on the subject that was raised by Sakaja, the county government, the national government should facilitate a process of settlement in a way that is acceptable to the owners of the land and those who are occupying. If they are willing to pay, we should go that direction so that we can create more harmony and be able to take this forward. President augĩte o thutha wa kĩgirĩko na maithori kuoneka kũrĩa aikari hamwe na ahũri biacara mateira mamirioni ma mbeca cikaro ciao cia momorwo mũgũnda-inĩ wa kambuni ya thimiti ya Portland mwena wa Mavoko. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kĩnyugo Mwaura.